yale vote in the floor of the house tuge kana ni magiro ku repeat ona ma repeat biro no ginyare hoke ere ho bunge na gweciria no wega turi representatives of the people, so representative of the people no wega tukaroraga maundu maria marekwo mareho kana ni magirire no wega tukaroraga before kambuni ici ciendetio minister agoka agaikara na ithuĩ agatwĩra gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ciendio no gũtirĩ tũngĩtigĩra ndũng'ũ kĩrĩa power yo yothe. Tarĩu I can give you an example of another bipartisan approach. Budget ĩno ĩrekirwo thaa ici ĩno ya 2023-2024 ĩna deficit ya 700 billion, no PS wa treasury aroka aratwĩra atĩ 500 kuma kũrĩ domestic market, tondũ nĩ tũrĩ committee ĩrĩa ĩroraga ũhoro wa public debt management. Turauga turamera marore na hĩndĩ marokire bunge turarega auga mbeca icio no nginya cikombo 50-50 niki thirikari hĩndĩ ĩrĩa yambirie gũkomba gũkũ thĩinĩ maina kĩhumo bengi itigũcoka itirehaga hasoro kana we na niĩ na wakiri mbeca marĩkombithagia thirikari niki tondũ thirikari nĩ kĩrĩa mbeca icio maneo nĩ risk free, thirikari no nginya ĩrĩhe no ndarenda kũngombithia kana we gũkombithia tondũ nĩ karĩ kinya handũ ambirie ku default na ndoĩ kũrĩa gũkũruta. Koguo bado twĩ kũrĩa nĩ tũroraga interest cia Wanjikũ na nĩ tũraregire so these are some of the things iria tũroraga especially iria cirahutia the common man no ngire bado tarĩu the new budget tũraheanire 385 billion iria tũgwĩkĩra budget estimates iria cikũheo county governments. No nginya rĩu tũrore twĩke oversight tuhakikishe bilioni ici 300 maite ciina impact kũrĩa ground tondũ uthiaga tarĩu ũgĩthiĩ tarĩu kũrĩa Murang'a kana county ingĩ uroraga ona ũgĩthiĩ tarĩu constituency ya Mathioya project iria nyingĩ wonaga nĩ cia NGCDF ugakora nĩ marakire kĩrathi nĩ marakire administration block no wathiĩ thibitarĩ ukaigua itirĩ ndawa and this is devolved wakiri wathiĩ kũrĩa ugakora nginya gũtirĩ extension officers yet nĩ kũrĩ mbeca ciĩkĩte atĩa mbeca ciheanĩtwo. Koguo no nginya twambirie kũrora atĩ mbeca icio na ciatwarwo kũrĩa nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mechanism ya Senate nĩ makerahagĩrwo audit reports na kĩ no na MCAs no ndĩmorie hĩndĩ ya budget ĩyo yaneanwo tondũ ithuĩ we no wathurirwo nĩ Wanjikũ hakikisha at least mbeca icio ciina impact kũrĩa ground. Thank you. Wakiri kambuni cia thirikari gukorwo mutaratara wa guciendia kuri muingi gukorwo rĩngĩ ndundu ya minister akĩendekithia makorwo makinegereria treasury. Thank you, good question. Na njuge nĩ ndĩrenda kũgeithia wa cira nĩ mũthenya wa thĩ yothe horo wa mai ndoima gũkũ tũrorete kũrĩa Chania High School gũthiĩ kũhanda mĩtĩ tũreka vertical farming kũu nĩ tũroria mathukuru mothe mekĩ ũguo koguo nĩ tũroria Kenyans yothe kũrĩa marĩ reke mai maya matige kũrĩra thĩ kĩũria kiugo na support mheshimiwa 100%. In a democratic society ida tugire to adopt gukorwo na 3 independent organs of the government kwina kindu wetagwo executive kwina legislature na kwina judiciary na gutire andu matari ruru yao koguo riria cabinet maikara the executive moiga ni mekwenda gukorwo makidrive watho ucio uria private parastatos ikwendio wira ucio twao o no mahe recommendation no irorwo ni mheshimiwa marore kuria bunge kwiragwo mundu wana rumwo ni nyoka onaga ki ona karurigia ageka uria na muthungu nake akoiga once bitten twice shy ugirikana 1990s riria World Bank na IMF moigire twendie parastatos ciendagirio arata uguo gathie koguo riria maikara ni moiga ni mekwendia so the genuine na uguo mheshimiwa iga reke maregana na watho cio moige reke issue yuke bunge nigetha MP from the both side of the divide nigetha tugerie kuroria indo cia Wanjikũ tondu icio ni indo ciaku na ciakwa ni taxpayer na ni agweta kinya ni agweta issue njega muno iyo ya mbeca kuga riria thirikari ya komba mbeca lokali ukoraga the hustlers the common man ndangĩhota gwĩka atĩa tondu most of them afegi ni menda muno ukombera thirikari tondu mamenya thirikari ona yehera no nginya ĩkarĩha koguo njuge na gweta kaundu kangĩ very important ũhoro wa mbeca icio maraheanire 5 billion iria kũrĩa county government again mekwenda marore icio tondu mbeca nyingĩ nĩ kũiywo na iyo aigua kĩgweta his right ũrari gakora ũngĩtarĩrwo county 47 mbeca iria ikoretwo igĩthiĩ kuo ucoke compare
maundu maria mekuria ground koguo mekuria parliament reke mekorwo magika oversight na makorwo na magithii magisturengere EACC nigetha ngorwo kwi gavana uyite kana ma minister mao mageka atia koguo tondu kiria girukitie bururi uyu there is a report yo imide kiuga a third of the budget ni kuyoyagwo Kenya koguo ria twagena budget ya trilioni ira tukamenya trilioni imwe ni kuyoyikaga atia na ndio na thirikari tukorwo ACNCA ikiuga gucia president ni gukorwo kiuga thini wa mahuthiro ma thirikari ni maragire gukorwo makirenga bilioni 300 ni unatema koretwo me sincere na uhoro yi kunyihia mahuthiro ma thirikari ndo ndakurire ha na ndakuria maragia with two sides of the mouth tau mucemanio rali kuri ya Egypt COP27 Kenya ni yari na delegation iria nene muno thini wa thĩ yothe andu ara matwarite ki no menya andu acio mararihirwo tigiti mena nyamu itagwo per diem ungithiururete riu ngoro ni mucemanio rali kuri ya Qatar na Kenya andu aria gothie ukona andu aria host ni andu aria githue twina andu moimite guku andu ta 10 ukaigua ni wakigua uhoro wa iti no igura cikiheanirwo ukaigua ni tweri the important iti nicio ciraneanwo particularly kanengerwo arata tau ndirarora kana ni nguona mundu wa boda wa kuria gwitu Githunguri kana hi mama boga wakuma kuria Kiambu wakora no arata mareka atia koguo na twerwo ati 300 billion ni gusefo ona ingi sefo icoke ihurirwo na njira iria tagirire koguo tuge again the backstop to the president neki akorwo akorwo very committed ni ria andu ake makorwo me committed tondu Kenyans no marona mona tariu na no korwo ringi ni kaundu kanini muno no tondu ni gekwo koguo tuge reke twambiririe Quran and it's not too late irago ya kuhia dio kana korire nduma iria kiririo he nduma ciatagwo cia mwanake ona ungiararirio giciakiririe tikaga atia andu ni monaga no karia what is happening in the short term koguo tutingirwo reke tweterere miaka 5 igathira this 6 months andu ni marageria kurora it is not too late to change yes thank you no wega muno tukota guthie na mbere no mohesh na ngune ndagika imwe ugitutariria maundu maria ringi mukoretwo mugika uhoro wigi thirikari ukorwo kiuga committed kunyihia mahuthiro ma thirikari mbeca cia budget ikucia ya development imwe kaikorokirie thi kidogo no na ciikoro kathi cia development o cia mahuthiro ma thirikari nicio cia batirite muno turari horo wigie SCS 50 turari horo wigie wabici itha tukuhuthira milioni 800 ni rona ta ukorwo kwina wastage ya mbeca cia mwingi ngwiciria taru ungirora the government bonds ici turageragia kuri ici mbeca na cia gukava deficit yo na cia kuriha kindu gitagwo pending bills. That board was oversubscribed. Oversubscription iramaanisha Kenyans mena confidence na thirikari ino na economy ino. Kindu kia mbere President Ruto enda kwamba gwika na nginya tugithondeka budget ino ni kuriha kindu gitagwo pending bills maina kiumo oiko ni kuri mbeca cithinetie andu ni icio ndie kana wakiri ni anyitetwo kiria webu-ini yo no ni andu nginya riu thiko ici nginya andu ni mara affectwo ni nginya hakiri ino mental health wagora nginya andu ni mareita amwe ni matahirwo tondu turero murahire county government 40 billion cia kuriha pending bills na ina 156 billion no ici 40 billion icio maraheirwo maina kihumo besi ya account ile ndaga ni muramanyihiria na 40 billion yasha ure tugite kana ure wathugite the first vote taru mwahe mbeca cia mbere we ta county government ogiru kwamba guthi gwa kabarabara utakiriete bill cia ndore makire barabara na ucio niguo wathore turenda control of budget ahakikishe county governments even national government mareka atia mararumirira but having said that thaici turaria na kwena pending bill worth 1 trillion Kenya shillings. Cia county government 158 billion. Almost 770 billion ni cia national government. Na tunaile president tafadhali nitobe andu aya ni mabe marihu. Imagine wakire barabara miaka 5 kana miaka 6 mithiru. Na pending bills cia rihu mathina maya mothe na ma economy ni maguthira. Tondu andu ni makuhota kwandika andu guku mawira ni makuriha mashukuru na maundu maria mangi koguo ni turecira muno uhoro wake wa pending bills icio na icio nayo ni mwe na ungirora then uhoro wa maguta ni ronire ni thirikari ni rokire with a formula ya kuhakikisha ati maguta maya ma supply they entered a deal with the Saudi Arabia government ati maguta maya ma supply maririha after 6 months tondu hindi yangi marariha guthutha thiku cigana ithatu ma supply every month turahuthagira $500 million nikirona dola yabatite koguo riu kiria dola pressure ya dola ni gwikathia ni guikuruka na ungiuria small oil marketers ni magukwira nyamu ino ni njega muno tondu ni kuhakikisha gutiri hindi maina kihumo gathie petrol station wage maguta and in the long run
ni undu wa deal wino maguta bei ne gweka atia ne guikuruka koguo we are doing so many things na nikio rona Raila Odinga kigeria go sabotage to ne aronire ne turonire solution ya guikurukia dora ne turonire solution ya kuhakikisha maguta magukorwo mekuo ne turonire solution iki ya kuriha pending bills nikio arageria gweka atia go sabotage economy ngirikia no ni gucokeria ikaria mathio ya ngatho muno ndimere next month ni tukuheana bursary ya boarding schools na tertiary tariu hinde ege kiria this month ni turamaheire ya day MP uri ungi wari ho thirikari yo ege amaheaga 1500 ithu turamaheire 3000 double tondu ni turarehirie utheri ku ni ndirabatara kuiga mbeca ati kando cia bursary na maundu macio mangi na njuria ikaria mathio andu macoke migunda tondu riu fataraitha ikuo tariu this week no we fataraitha tariu ikaria mathio fataraitha mageraga maragwa na kundu gwetagwo Sagana no ni ndirathie ndira negotiate na NCPB ni makurehe kiria depot ya fataraitha mathio ya na this week ngweciria Friday nitugathie kumilaunch niguo matigage guthie kundu kuraihu gweka atia kugira fataraitha koguo thirikari ni raruta wira basically yeah. Thank you muno makiria uhoro igi pending bills ni ngugwita ni getha turiaria ni tondu agikorwo county cina pending bills ya 156 na mahetwo 385 ni kuga na magikiria mbeca icio ni kuga nuthu ya mbeca iria magairwo ciguthie pethaine wa kuriha mathiri na andu makoretwo mena ruo wingi muno makiria ngwiciria ni discussion tuguthie na mbere na kwaririria muno makiria tukimurika cigie pending bills ni getha tugicokia mbeca mihuko twinikiria wakiri. Thank you very much. Oguo muheshimiwa igareke andu metekere kuhanda na makihanda gareke tuike harvesting tutiri na agreement na Ngai no nginya mbura yure koguo niteke tuike water harvesting reke tuhande mite guku gwitu mautukanya tutiri na migunda turera andu mahande mite ya matunda nigetha mundu akona irio cia family akahota kwendia surplus katha kwina thoko nene muno ya avocado kuria China na basically Europe na ningi nitukuhota kukolora maria maturigiceirie kugo thank you very much to you as a person ndu wa to host nigetha tuhote kweria maundu maya na gucokeria Kenya Kameme management ni wega gukorwo tugicira tondu bururi uyu ni witu na nitukwenda kuhana ni ngwiraga Kenya tukiho wiathi tuhanaga mabũrũri metagwo Asian Tigers Singapore Malaysia Thailand Philippines na kugo ria twaria nitukuhota gucoma maundu mamwe tugetha tuhote kurora uria bũrũri tugatigira ciana citu na ciana citu na posterity. Thank you very much ona mweshimiwa wikorwo ni njui andu amario matiamikire mistake no gukimwira we hari harari uru akoiga kuria bunge agatia tinya kurora mwena uri ari no twende kuona matifongi uri makuria Murang'a mundu kwetwo Rufia kana Kagia andu mahetwo gitio thini wa Kenya yothe na nthi yothe. Thank you no mwesh twerekereria thank you muno Maina Kihumo gwicira ugo wakiria uga tucoke migunda barabara mabarabara at least tuongirora the BPS thirikari iraugire tukwamba ku complete project iria cirari ku tondu atire bata wakiri gutiga project ire 70% complete ugathi kwambiriria project njeru icio nicio ciratuika white elephant na kauni kaundu tura support kuria bunge kuria mathioya maraugire Mau Road niguka ni kwambiriria gwakwo kapatika mathe ni gwakwo ndahiro nginya feeder roads cia Mau Road Kajama Kora Gitugi yo ni rakwo Rami ino ya mugeka kuma kuria kwanyu Gaturi iyo igoka yabatite ngia kwa Mambere Gaitheri igathie kundu gwetagwo Kamacharia nginya Kiria-ini iyo irakwo ni Keniha na ni kwaramio Maina Kihumo riu kuria urigeraga urithia haku uthi mwena uri wa barabara koguo thirikari ni raruta wira na ni njue maundu ni makwagirira kabisa. Thank you ngatho cia mwanya na no tuguthi na mbere na gwicira tukioranie turorete kuona nigetha tuthi na mbere na kunorana nwega muno makiria mwirori tondu okurore hamwe na ithuoro nawe ngatho cia mwanya ni nje tiundu wa kawaida na toro nginya to mutugo koguo ni njokagia ngatho muno makiria hende tugukinyitanira atukiri hamwe ngoikiria na nigetha mwaro uyu ndi unengererie mwaro wa Ng'ethe Nonsizi akorwo agithutereva thiini wa ikereka riri ringi oka ni gukuhe mbeca 600 kuhitukira njira huthu muno makiria thimu-ini yaku M-Pesa paybill number ni 5703131 account ni mareka kiugo jaza ikira 79 na nigetha kurobi na kanya ga kuhotana 3703131 account ni mareka kiugo jaza kira 79 ukowe na kanya ga kwihotana ciringi 300 tuthie alugabi na nigetha na Kenon says mwaro wa Ng'ethe akorwo akioerera mwaro ngatho cia mwanya. Uyu ni wa Daimono, Nonginyo Kuro, Eo twamenyanire, na ninge no